ati teri uremeraga ria ria migua no ririaga mimera ya githaka urionaga irio ciaku na thithino nginya riria ugacoka tiri-ini tondu nikuo warutirwo we wi rukungu no gacoka o rukungu-ini aicoka akirwo Adamu atoire na mutumia wake Hawa ni tondu niwe wari nyina wa andu othe ake mwathani Ngai agithondekera Adamu na mutumia wake nguo cia njũa akimahumba thutha wa kwĩhumba rĩrĩa mambĩrĩrie kwĩhumba na ihuti mambĩte rĩu makambĩte kwĩhumba na mahuti ma mũkũrwe eta mũkũngũ Ngai akĩona ĩno nĩ shameful kana itĩri nginya gĩakũma no mwĩre mwĩtaga Ngai nĩ wacokire kũmethera karũa amereire karũa mwĩcia anyitire nyamũ anyitire ngoi magĩthĩnja kamaleka mwĩhumbei anaotinda mũkĩhumbĩra na moko safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina ningetwo kata tũkĩhomoka bara kũhonoka nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa matiganĩirwo haya tathikĩrĩria agĩcoka akĩra mũtumia atĩrĩ nĩngũkuongerera mathĩna hĩndĩ ĩrĩa wĩna nda ona ruo hĩndĩ ya gũciara wanyita wambe thikĩrĩria ha nĩngũkuongerera mathĩna koguo rĩ mũndũ ongagĩrĩrwo kĩ kĩrĩa wĩna kĩo exactly yes koguo rĩ there has to be a problem nĩngũkuongerera mathĩna hĩndĩ ĩrĩa wĩna nda koguo rĩ tiarĩ Ngai nĩacetete ona mbere ona mũtumia atohete nda nĩacetete na akamenya atĩ nĩkũrĩkoragwo na kĩ na mathĩna koguo rĩ mathĩna maya rĩ they are being added now nĩngũkuongerera mathĩna hĩndĩ ĩrĩa no iherithia rĩa gwĩtĩkĩra kũherio nĩ nyoka nĩ ũndũ wa kũherio nĩ nyoka ũratuĩrwo rĩu ũhoro ta rĩu rĩ let me tell you no korwo na itunda rĩrĩ korwo rĩtiarĩirwo rĩ ĩgũtuĩka rĩtiarĩirwo mathĩna maya atumia makoragwo we nĩ ũkoretwo hona nĩ wonete gwaku kwĩna twana tũingĩ koguo we ndũrĩ mũndũ mũgeni na mathĩna ma atumia hĩndĩ ĩrĩa meka atĩa mohete nda maragĩa twana na ithe ndũkuona rĩu Ngai aramwĩra atĩ nĩngũkuongerera no na rĩu mathĩna maya ta ma kũmena mũndũ oro ũguo for nothing no maũndũ ũmwe ũkuongerera maya nĩ makuongerera Ngai ndekĩrĩte ũcio wa kũmena mũndũ for nothing autĩka kũinga ũkinya atĩ wakaheo nginya pettiness ũhoro wa gũthiginaga ũtukũ ndwarĩ ho ndiĩka nĩ ũrona maya no korwo nĩ maũndũ marĩa macokire kuongererwo kĩ thutha-inĩ ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo ndũĩ metagia cravings maybe it was not there no nĩngũkuongerera mathĩna na agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ thutha wa kuongererwo mathĩna macio na nĩkĩo wonaga from the word go mũndũ ohanda nĩ wonaga mwĩrĩ nĩ wambagia kũrũa no korwo na ũndũ ũcio ndwarĩ ho tondũ ta mĩũria atĩrĩrĩ wohanda mũratahĩkio nĩkĩ na nĩ kwenda ũkwendaga wohanda ũkoretwo ũkĩenda no ũratahĩkio rĩu nĩkĩ rĩu nĩ mwĩrĩ ũkĩgeria kũrũa ũkoretwo tu ũkĩhoya ũkoretwo ũkĩbo ndũĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa Ngai he mwana Ngai he mwana Ngai he mwana rĩu nĩ wohanda kwa nini utapike no ndakwĩria nĩ reaction ya mwĩrĩ ĩkĩgeria kũruta the foreign item ĩrĩa yatonya thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩkũ ũcio wa mwĩrĩ ũcio haya agacoka akĩrwo atĩrĩrĩ ona ruo nĩngũkuongerera mathĩna hĩndĩ ĩrĩa wĩna nda ona ruo hĩndĩ ya gũciara ona kũhana ũguo rĩ no ũrĩriragĩria mũthuri guo ndĩnaigua mũndũ ũtete mũrũme atĩ tondũ aragĩire kana araigua ruo mũndũ araiga kũu ndagacoka rĩngĩ ũkoraga akira twĩrĩ tũtatũ ona rĩa kũringaringa akĩrĩ ũmwe waindairwo nginya gũkũ nĩ kũrũga atĩ na rĩu nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga nĩ kuga atĩ nĩ ũharĩirie rĩu mwĩrĩ waku thutha wa maũndũ macio mothe rĩ arerwo atĩrĩrĩ thutha na nĩ ũrĩriragĩria mũthuri guo nake nĩ arĩgwathaga that was the issue here nake nĩ arĩkaga atĩa no menye nĩ kĩambĩrĩria ithatũ na nĩ ũkuona mũndũ ta Mũthoni abatithĩtio atĩa Masi Mũthoni mũkristiano akĩambĩrĩria kũng'athĩria mũrũme na nĩ kĩambĩrĩria ithatũ nĩerwo kĩambĩrĩria ithatũ ũmenye kwĩ ibuku rĩngĩ rĩtagwo Revelation na kũrĩa we are talking about Genesis chapter 3 kĩrĩa gĩkũrũ Genesis chapter 3 nĩho mũtumia erwo atĩrĩrĩ nĩ arĩathagwo sasa unakataa nini ati tondu muciarĩire ciana rĩu atĩ ndũgwathĩka you are hell material, you belong to hell tondu from the word God chapter 3 verse what
verse 13. Not verse 13. Togo ikaigurukite we nawe. Nitokwambetie 13 kwa chapter 16. Not chapter 16. Verse 16. Hau no mutumia arerwa atiriri nake ndi ari gwathaga. Tathikiriria na githungu. Yugaga atiriri. And to the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow. I will greatly multiply thy sorrow. Yes. Yes. And thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children. And thy desire shall be to thy husband. And he shall rule over you. Over thee. Yes. Even after thy shall desire. Yes. 16. Come on, oh, no, nakwambia unipigie chai haina sukari, unakasirika. Na kama nikikwambia ikuwe na sukari, si ukitoka uketoka uende kwa urudi kwa wazazi wako. Ukamrudira Genesis 3. 16. Yes. Ukamwira, and it is said that I shall rule over thee, over you. Yes. Go worry. Maundu ma maingi twina mo na mathina ma maingi twina mo. Ndui by the way ona ihiko-ini no horo cio ti wa maundu maya. Horo wa gwathikanira. Oguo. Itio. Nicio igwa nicio irarehe mbara. Ugo muruthi uriga ni gakwa ni komirie mutwe. Koguo nicio ni itio ciagire riu. Kanya gire gwathikana. Aguti mbara nyingi ti ma kundu kuingi. Aza. Itio wathikanira. Na kwata mundu gitondo nduko mwathikira. Nduko mwathikira. Yes. Leo nake mundurume tondu no wega tukirikia tumia matikiriga matigwo na heno ari akirwo nawe mundurume ngukwira atiri tondu no wiguire mutumia waku anyita. Yes. No, now the man is going to suffer. Leo nake no waratwirwo tondu hari na thirikari Tanzania ndwe ndungi kia guthikiriria mundu wendete. Yes. Na Adam ndakionete mundu ngita ucio. Yes. Tondu no wiguire mutumia waku wale itunda ria muti uria ndagukanirie na ngikwira ndukanarie teri ni ukujitwo ni kirumi ni undu waku ugutura urutaga wira wa minoga niguo wonage gia kuria na ndui mundu mena kiria ge wika ndu ya ciona maita maingi ni mukiriaga nao ndiguo ukimamathira niho ukwonera thina ucio ati teri uremeraga ria ria meigua no ririaga mimera ya githaka urionaga irio ciaku na thithino nginya riria ugacoka tiri-ini tondu ni kwa warutirwo we wi rukungu no gacoka o rukungu-ini aicoka akirwo Adamu atoire na mutumia wake Hawa ni tondu niwe wari nyina wa andu othe ake Mwathani Ngai agithondekera Adamu na mutumia wake nguo cia njũa akimahumba thutha wa kwĩhumba rĩrĩa mambĩrĩrie kwĩhumba na ihuti mambite ndu makambite kwĩhumba na mauti ma mũkũrwe eta mũkũngũ Ngai akona ĩno nĩ shameful galaiteri nginya kuma no mwire mwĩtaga Ngai nĩ wacokire kũmethera karũa ametheire karũa mwĩcia anyitire nyamũ anyitire ngũimba agĩthĩnja kamanega mwĩhumbei anotira mũkĩhumbĩra ũna moko Awe, wĩrĩtwo atĩrĩrĩ wĩra waku wothe nĩ mĩnoga nginya rĩrĩa ũgakua nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ tondũ nĩ kwaumire na let me tell you gũtikoragwo kĩhurũko thĩ ĩno kĩa mũndũ wĩtagwo mũndũrũme ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ kũrĩ kĩhurũko kĩa mũndũ wĩtagwo mũndũrũme no ũkorirwo wĩ mũrwaru no ũkorirwo wĩ mũrwaru we rĩu ũrwarĩte ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tondũ kĩhurũko nĩ kũiganĩra na gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kũiganĩra thĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ rĩu kĩrĩa wĩnakĩo we nĩ wũiganĩire bũrũri ũyũ no ũraiywo nĩ andũ akũrũ karigwo maraiya matware kũ 50 kwambata acio kĩrĩ andũ akũrũ kĩrĩa maraiya bũrũri ũyũ wakijia mĩaka 50 mũthuri-rĩ igandoroka yani no nĩ kũigua thirikari ĩgĩkĩra mĩaka 35 gũcoka na thĩ ĩkĩraga 35 gũcoka na thĩ nĩkĩ
Ni tondu we kumage na kuthi na iguru. Productivity is low. Yes. It's down. Ndia gicokaga. Enda ikirudi chini. No bururi ona riu ukiriga gwate tondu aici aria inge by the way ni aici a miaka 50 ri. Kwa batari ni maraia piuri. To na bane ni wani wekire thirikari-ini ri. Niki marenda. Niki mendaga. No ni haria meri watire they will be active. Yes. It does not matter you be you be active. Tukaiganira. Okay, ogotora be active. Egobo. Urutai ora utoraire. Utorai maja yo horo mono. Kama wikara ukamenya maundu make ukona ugatiga gutindo kiruria riu ri ngeiganira gekatia. Ora ngeiganira ndekatia. Nikiuga kiuragia nikinyina akari ari ogwaku. Yes. Ndutha mari umugereti. Umugereio karigo nikena huko. Ugacoka Genesis ukegati ndari kwirira githia. Ora thutha maruo macio itori bataraga mbia ciaga. Waja rokorwo agite mwana na CS. Ayende kitonya nyumba no kayore we mwende oe. Diare mwoju. Waduta goko ndina woje. Ewa wori atara githua. Umere CS. Umere CS. Ndio harayuka. Ndio Nyalo kunyo ugo asiaria kwa. Ndio masia toyo. Kaina maira. Nje tu baita matatu wako. Au chekigo. Yego to mama di herero. Adiri. Oge atia. Algo mtareje. Kale kile kana kiwe tere sopiet. Yes. Wapi maundu maya okoma tiaririe na nyoka ndangigeraga CS gitagia ngaikara gakurengera no ma asoro siria ongereiro ni ngai CS no kono ma asoro asante sana. Ta Nagikwa tuindo tutu tutaletwa kunyita enda tuindo twakuria tutamutamu tutamutamu sema ni tamutamu tamutamu ndokonoria robande tamutamu na wendo wa 77 ndona tuindo tutagwo ni ciana tamutamu kangwikagira kanu uguo tikumeria ti kindu menya kuria gathii ni kaingi kindu gitangikuguna ati uguo muno gitire na value ati ingikirirwo ati muno tu ni tuindo twa 77 here and there na more like more cells. You know what she was, they threw her or threw him more cells. Taruiteki. Yes. Indo cia muthemba ucio. And it happens, by the way. Let me tell you. Nuona thini wa thi ino. Tondu kiria gitumaga andu magie na ruo runene muno ni kindu gitagwo trust. Ni trust and love. Yes. Indo icio cieri. Ito kaingi na kaingi love na trust they go hand in hand. Na ni kosaga ruo runene muno. Muno thini wa thi ino. Na ni kuri ona andu ona tha ici they are still paining. Kuri ona tha ici andu they are in pain. Even as you are speaking. Tiondu wa kindu kingi. Asa. Ni tondu ringi nwaingirire thiini wa ndugu. Ya kiwendo. No ndwarorire wega wikie ritho. Tara Kamaru araiga wega ndukunduria rumande. Ni kuri andu maikaraga they overstay. Yes. Tondu wa guikirio tunyamu riu ta tuu. No anyita. Kanyamu akonio haha I still love you kindu kia muthemba ucio but essentially you are being used. Yes. Unatumika kana ugakorwo wi mundu wa convenience ni kuri andu makorwo mari convenience. Yes. Ni tondu hari wigitwo hau ni tondu wa vataro fulani uhingagia kana uhingithagia any other time you are not needed. Yes. Na ni kuri andu meruo na ni kuri andu makorwo na ruo runene muno tondu ringi na ringi gutrust mundu ucio wetereire undu fulani ukahinga mukahura mwaka wa mbere mwaka wa keri na mwaka wa gatatu. Yes.
especially for ladies. Ladies ne mago ikaraga meritho muno tondu tumundu twekuo twina tumundu menya utari wa menya wega maciaritwo nia tondu matiwe ruke hasika matimakaga okorwo kindeti mundu ne mutwaranaga nake na ene kiwe ke maundu maria tuigua uka matari maingi ugacoka igua mundu ucio ri moico ni arahikania na hiyo kwanza inaumanga sana na mudetete nake 3 good years na nginya ni wone yakuonetia andu wao agagutwara nginya kwa mwathi gucera ndagikwira ati we wi ndaraca ndenda kuringa he mundu njetereire na ukarera maithori maingi muno and you curse no kaiga ndakona wega ndakona utheri wa murimo uria ungi niguo ndari hingwa kagea na gikeno uka kasi muno and you die inside kwena kou theinie ugakua na kou theinie ongiugaga ati ndakona wega angikorwo akuhenete ihinda riu ria miaka 3 ukamwihothera ukamwinengera maundu maku nginya uka invest ukamwendithĩria maundu maria moru thino nĩ ruo ruria wina ru no kaingira nginya nyumba no karira ukaremwo nginya nĩ guthie wira no koya rutha ugatande guthie into depression ukaingira ringi into depression hagoka andu magaguteithĩrĩria ukambĩrĩria ku pick up but you still got the pain na kumwendithagĩria uru mahinda me mothe wacoka igua ringi nĩ atuĩka CC wa county mundu ora ucio uria weturarendithĩria ndakona mbere ndagateithĩka ukamwona mabica make mena muka kũrĩa Dubai mekĩrĩte manyamu mangĩ mekĩra metagwo matambaya macio mawaria makũrĩa Rũraya makũrĩa Dubai kũrĩa mĩthanga-inĩ ũramuona kũu mĩthanga-inĩ ũkamwonaga mbica-inĩ gũkĩrĩa na mũicire maũndũ mothe moru na agĩtũma ũkue na ũkĩmena andũ thĩinĩ waku ũkiuga ona ndũrĩ wahota kwenda mũndũ ũngĩ ndũrĩ ati wahota ona kwenda mũndũ ũngĩ now 2 years down the line not 2 years you're talking about 3 or 4 4 years down the line you've never picked up nĩwaremirwo nĩ move on nĩwaremirwo onaga ati nowe mũndũ ũrĩa wendete mũno tunajua tu I've never loved someone the way I loved him. Hiyo mwanaume nilikuwa nampenda. Yani nilikuwa mpaka mi napewa mshahara yangu hivi. Imagine. Ewe kureu. Na mutumia onge na magire kala. Kureu. Ora muicira maundu moru nake maundu make no guthie marathie wega. We nawe you are stagnated. Warugamire handu utendaga kuma. Na nĩ mũndũ waimire o kũrĩa ima mũgĩtũnganĩra nake gũkũ Nairobi. Nĩ principal yakwa ĩkoragwo arĩ ĩmwe. Nĩ gũkĩra na kwĩhura. Na gũkũra. Na gũthonga. Tondũ kwahĩtana nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthonga. Kwahĩtana nĩ gũthonga. That should be the principle. Tia ũtinda ũgĩcoka na thutha atĩ gũtaratara. Aca. Atĩ kuona nĩkĩĩ kĩu ũruzĩte. Atĩrĩrĩ andũ matũraga marucaga. They even lose their lives. And you are still alive. My 3 years. Want me to lose 3 years. Andu mateaga nginya 10. Ona ukira andu mahikanagia na maratigana thutha ngiko kia miaka 20. Ni gutigana riu maratigana. Tiga giki gia kure ukihana ta mwana utari muciare. Wewe mundu ahehire. Ni ahehire riu. Kana ukaigua ati okoni ta mundu rumeteri wira ake ukoragwo ateimira wira no guthie kunyua. Ndari undu atwikira mundu ati hopeless kumatigwo ni muiki ucio na muiki ucio aikirwo ni mundu munene muno kambuni-inĩ na ona angihikio nu ona angihikio ni mundu wa nduthi kana ahikio nu kana ahikio ni mundu wa kurima kana ahikio ni ndereva wa tegithi she has decided to move on ona abetikira totiga kwambia kwari horo wa karuma ya karuma ati ni akucemania na karuma ndakomaga tene karuma reka press ups gotire na mena thanda to nginya no akwirire we kugutha thando nani alikwambia othie into depression ni kwa gwitikira no akwaire oro ucio ndukire ndume nyumba nduone utheri na gukunja na wone magegania ma mwathani we hure rukungu ukira uge it was just a mistake. I'm telling you no kure no rutwera andu aingi even now no gukua marakua marariana na kuu thiini wishing others
bad luck na maundu moru tondu ati mundu uyu uri agwikire agutigire tu na agikurekia let me tell you ithuĩ twĩ andũ tũĩ manatigĩrwo nginya rĩtarĩ-inĩ yes mũgokĩra rũcinĩ atumia magakũgĩra na nyĩmbo ĩtiguo yes na macuka ũkarĩrwo ũgacoka ũkamũkĩra thimũ kũũrio kana wonete kata kana akũhũrĩire thimũ kwarĩirie ũkauga ndũmwarĩire mũrarĩtie oro hwaĩ na mũrarĩka gũtirĩ ũndũ ũracenjetie ona mũtihwaĩ nĩ mathaa macio mangĩ tondũ ona mũtigĩkomete mũgagĩthiĩ kanitha kũmweterera kũ kũu mũgĩcoka kũigua-rĩ aranyuĩra o mũhaka-inĩ ũyũ wĩtagwo na manga nĩkuo areka atĩa aranyuĩra na ũgakĩmũria nĩkĩ akaga niĩ ndĩrarorire ndĩrona ũndũ ũcio ndingĩhota niriangaria nikaona siwezi na handũ hanjeterere atĩ na kũu thutha-rĩ ndandĩ ndĩrona aca ndona ndigũtinda ngĩtonya thĩna-inĩ itakeruta ithuĩ twanakorwo ho tũgeka nginya ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ya ngĩrĩa andũ makĩharĩria kũhikania ĩno pre-wedding tũgeka pre-wedding mũthĩ akanengerwo mbia akadisappear ũkaruta mbia nyingĩ mũthuri ũcio akadisappear akaukoneka rĩngĩ ũkaigua nĩ athire ma-US ma-US marĩkũ kũrĩra mbeca ha Mombasa nĩ ma-US athire ma-US marĩkũ na ararĩra mbia Mombasa na oria thimũ na ngĩgũra raithi ĩngĩ yes arakiona andũ ao tu macio niĩ ndingĩhikia nĩcio mũingĩona niĩ kĩrĩa ndendaga nĩ ndamenyaga ena arata aingĩ ĩni twakĩrĩicire 800 warĩcire ngiri yes kuma hau we nawe ũgathira ũkambĩrĩria kũmũwicagĩra maũndũ moru it's okay yes kũmũwicĩra maũndũ moru no to nginya maũndũ macio moru ũramũwicĩra mamũkore aca and when was stagnate hau wombĩrĩrwo rĩu nĩ stress cia mũtũrĩre atĩ agwĩka ũguo atĩa kana ona wetereire tuone maũndũ macio moru ũratũrwo mũwicagĩra atĩ kũringana na ũguo agwĩkire makĩmũhanĩkĩra yes makĩhinga ikara ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa squad ya Jesu Kristo rĩ nĩ harĩ mũndũ wetagwo Judas yes mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ atonire aca ndarĩ kĩndũ atonire onire maũndũ me mothe magegania marĩa Jesu na ciama onire akĩona nginya andũ 5,000 na nĩ arũme makĩhũnio akiona makĩhũnio na ciondo igĩtigara 12 koguo agĩkua we akĩinũkia nĩonire macio mothe but still he decided to betray Christ rĩu we ũkĩrĩ ũ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame hatarĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ ona mũndũ ũcio angiuma hau ndarĩ kĩndũ angĩaga no gũthonga gũtinde wĩkũnjĩte kũrĩra ũrarĩra you never date again niĩ ndikenda ũhoro wa mũndũ rĩngĩ te nyonaga atumia ngainaina we ũrainaina na ithuĩ tũmonaga tũkarahũka te magwĩke oye ithuĩ matuĩkĩte atĩa still surviving tuwe wiki na ndio mũndũ ũrĩa ũrakũgera ngero ici nĩ wanakũ ĩgwetagwo atĩa watonyera harĩa barabara ya Makũyũ na kũu mbere ya ithanga huhi akagwĩta wote mbere ya ithanga yes na kũu nĩ na kũu yes kũndũ ũngĩta end of civilization na kũu nĩwe ũroka tu agagũtuanga na wewe wahaha Gĩkũyũ nĩkĩo ũtonete no ũkĩra gũkona mbathi o rũcinĩ we ngari aronire thutha aronire ngari imĩra barabara harĩa hetagwo harĩa kĩrĩa hetagwo ta university ĩyo hau ĩtagwo Mũrang'a teachers auma na kũrĩa Gĩthaka Kĩrĩmĩri we Kĩrĩmĩri we na kũu mũndũ nĩ wana kũu Kĩrĩmĩri na nĩ ũratuanga mũndũ ũthomeire nginya thukuru cia taũni rĩu atĩ kuma hau me will never talk to women again kamũria WhatsApp ndacamania mũiki twarĩ nake hau niĩ reke nginya bangĩte ũhiki niĩ ma ndacokire kũigua mũiki ũcio atĩ nĩ arahingire atĩ nĩ arahingire nĩ mũikamba kamũikamba atarĩ mũndũ he beat you to the game
Tutigi oguo. Mwana ni okire hure. Kwahitana ni gutho? Ni guthonga. Ni guthonga. No kana guku kagoca Ngai. Yes. No kera Ngai ucio ndarari wake. Ndarari waku. Ndarari wakwa. Ruo ru ndina ruo we jehere. Jehereria. Ni kuona ngi. Ndikana maria ndana mwikira. Na sacrifices. Yes. Ila ndana sacrifice. Na unasahau. Unatembea bwana. Then you move on. Yes. Yes. You move on. Wadu guku mahuranire bara. Mabicanire maundu moru. Ati ono kihoya mwathani nduhoyaga Ngai ati aguteithie kana ona kumicokeria ngatho. Ona watiriru hoyaga mundu ri one uru. Mundu urahoya ati mwathani nie ndire tatharia Ngai. Ngai wakwa nie ndire taimanja akihiko geke Jehova Ngai. Ona uri ajika mwathani. Ndamuiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩgĩte njetherwo mũndũ ũcio. Nderĩte karangu. Njethera mũndũ ũcio ũrahoyaga hau ehithĩte akiugaga ndarĩ mbanja ya kĩhiko aka ndarĩ akanga atĩa. Atũtigithie ũhoro ũcio Ngai ndahoyagwo ũguo. Ndũngĩmũrakimĩrwo Ngai anga ndũrĩ weka anga ndũrĩ weka. Kuiga Ngai na condition. Ngai ma condition. Ithĩte okĩrĩra. Na emotional battalion rĩ. Yugaga ũcio agĩrĩirwo gũteithio rĩu. Ateithio wake. Nĩkĩ arateithio. Tondũ wakwa kuma nja ya kĩhiko. Nĩkĩ arateithio rĩu. Wamwĩra aikanie. Ario mundu tore waigua akuite atate tondu wakwa kuikania. Ate ehithite hau. Ndarĩte kama gũtanjethera mũndũ ũcio mũkũri-inĩ ũcio wanyu. Njambe ndĩmuone wega. Yes. Because sometimes you need to see these people. Maybe you look at whether they are mentally stable. Yes. And stable. Sawa basi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Mapesa hii mapenzi ukiweka mapesa pale kuna mtu anaumia. Yes. Eto nducia gicira ri. Mutia kirikia gugicira nicio cia kurehete. Agithire undu akigata. Ndugikure. Agithire akigata. Agithire gutia gia zina. Ni. Let me tell you. Tareke gwire maundu by the way ri. Thino Diure igiuga no thino ni ikarite ura gutagirire. Ni ngarurukanu tondu ti kwega. Because there was something umuthi guthomaga somewhere. Na ni a lady wandikite akiuga uria muratawe a friend arerutire muoyo. Wanyita? A friend arekata? Areruta muoyo. Kujitoa uhai. Unaona? Na I got interested and I thought that let me just read on na githoma nundu uhagurire muno makiria. You see, muiritu uyu wirutete muoyo ri ni mutumia wa mundu. Wanyita? Na ni mutumia mena ciana cigana ithatu with the man. Wanyita? No riu ri gukagia kindu gitagwo kicungu mkuti. Yes. Tondu gategate ga ciana ici ithatu ri igiri ici igiri ciana thutha ri tigari uria wa mbere ni ithatu hena ingi igiri ici ingi igiri ri ti cia muthuri uria umuhikitie wanyita hawa wawili. Yes. Si wa huyu nani bwana. Lakini ule mmoja wa kwanza ni wa huyu bwana. Wanyita? Yes. Reu ule na agakigia ciana ici igiri. Ciana ici ingi igiri ri ici ndirari horo wacio ri ni cia another man. Yes. Not other men. Another man. Wanyita? While she's still married. Yes. Mwana wa muthuri uyu no uyareta muthuri wake na gukwa ikaraga karia na akanywa no first born na kegita riwa na agacoka kegita heho ni first born. Ici ingi igiri ri ni cia another man. Yes. Na this other man ri ni mwana ni ingimwita atia ni a man who is younger now than the woman.
than the woman. Because I it is cooking right out in nice. They was saitani. Couldn't go away. You know, mouth make cook out in nice. Yes. It has to be the devil's workshop. You see, he's a young man. Younger than the lady now. Yes. Or the woman. Kwa ni mwana ke mwithi. Akamuciara ciana cigana? Igiri. Na no wega. Itondu ni igiciaragwo. Na ciana ni ciao. Ni cia Ngai. To Ngai konde ndaga iciarwo itingekire atia? Tingeciarirwo. No ni ciaka atia? Ni ciaciarwo. Ni ciagiciarwo. Ciana ici ciaciarwo ri. The kajama. Gakiambiriria ko blackmail. Mutumia. Bas. Sasa sindikasonge. I will tell your husband. Si sasa sindikatambe. Lego ira murume guo. Na kwelile ogikondo. Oramenya timwaga. Abaweta musukani. Wambe omwete. Omwera ndirakwenda batara muthenya muna thaa ciganona. O niguo ndirenda gwika. Na tondu rani advice wega ri. No kanjira go ahead. ri. Ndenda unjira rucio rwakwa rugaikara atia? Yes. Niambie kesho yangu itakuwa namna gani? You see, that man mudrume ucio aratumire mutumia ucio erute muoyo ni undu wa kindu gitagwo blackmail. Yes. Nothing else. Ate niekwira murume ate ona ciana icio igiri cia gwaku nini. Yes. Ni ciakwa. Yes. Mutumia waku akoretwo ari mwendwa wakwa. Exactly. For a very long time. Yes. Leo ri mutumia ri tondu wa blackmail ici ri na ni blackmail cia mbia. No anyita. Akaba ni indo iria aragurirwo ni muthuri. Nicio areka atia? Aranengera mwana. Na ti kumunengera ni akendie, na akanengera mwana ki akendie. Yes. Okonde indo ta njibira ri. Akaneana akendie. Kanyamu gake nyiteire. Ni undu ndarahota kuhonia mwana ki uriku. Uyu mbeca iria arenda. Mwana ki kiri arenda. Akahendia murume. Maundu makori na biashara mbeca cia kwa akanengera u. Mwanake. Ilifika mahali leo mwandikire kugaraiga gatiriri. The lady came to her. Yes. Leo mutumia uyu. Alikemwera kire aragerera. And they talked. Yes. Na geciria ni mekota kwa handu horo riku. Uhoro ucio. Leo ni kwirira areria tondu mutumia ndariho. Osaji nyonga. Yes. Osaji nyonga. Yes. Naona what andu aya onao ni mekwenda marorwo mu. Let me ask you, onanio nawe no kono we mundu cia gukoreri. Akwire how would you handle that? Nona riri. Ungimwira ati athiere era mwanake wenda kuga. Nona riri, ndungimwira ekauge. Nona riri. No Saitani akuingiragia ati a boxi. Ya guciara na mundurume ongi. Yes. Muthuri waku ari ofatero. Eti ati your husband is potent. Yes. Nikige kiuretha. Sasa hayuko alive. Amejinyonga. She unalived herself. Yes. Yeah. She committed suicide. Yeah. Aratika ciana. Aratika murume. Na aratika mwanake uyu. Mwe ile wa ciana ici ingi. Na rugano. Na riu na rugano ruru. Tondu riu rugano ruru no kugia rukiumire. Ngai ndeithie atigana kije gwika kaundu gagatuma ndicirie kwita. Ona kana ngi blackmail ni mundu. I'm trying to look for a solution. Let me tell you. Na ningwenda kwira andu haha. Atumia ingi mena ciana. Yes. Mena ciana. And I'm telling you. Na bane de kindu ta almost 80%. Yes. Mena ciana isitari cia athuri acio mena cio hiko-ini. They are going through something. Yes. Kata se. Ya uria wamuciareire mwana. They are going through something. Yes. Tondu na niere ndikugia mwana na nyina ngari ngiri ogu. Nalekira goka. Ndimo njajaria ngari athuri. Kunjajaria matakaya. Tokia ndoka wira. Eka undu renda nako ka 500,000. Kana njuge. Agikorwo riu ni oro ni ndwikete murigo hari we riu. Na ndina nginya recording. Yes. Cia video na mbica. Yes. Na voice. Maria mothe twanaria. Ndina recording. Rana ndenda guka kuona ndungu ucio wakwa. Mageragira ruo ruu.
atoragio na utia ngoige no atithia atiriri yes ate ndiagia mwana nani na ndananjira yes ndunamenya no waku ndinamenya na gutiro weciria no waku sijajua ndinamenya no namba nene aria moi ati ukamenyaga ati ng'ania ni muhikura ni twagia mwana nake atumia acio they are going through hell yes namba nene they are going through hell yes mabura kimbiragwo nginya ni andu mena indo gitonga burani kuma mabura kimbiru na rikindu ya athuri gake gatingiagia tunyamo watingiake no wangi mabura kimbiragwo ni everyone yes ucio mwageire mwana nake they are going to blackmail you yes na hindi yo akoragwo etuite nyakega because kaingĩ na kaingĩ maũndũ maingĩ marĩa moru they don't last forever maũndũ maingĩ marĩa moru matirastaga especially icio ndũgũ icio cia andũ mekĩhiko they don't yes they don't from either side anything ona ũndũ wothe moru ona ũngĩtuĩka mũragani ndũngĩũragana kuma hĩndĩ ya waciarirwo atĩ nginya hĩndĩ ũgakua no tũrĩ kũnyita nawe tũkũrage kana wohwo tondũ maũndũ maingĩ marĩa moru they don't last forever they don't koguo rĩ no mũrĩhĩtania na mũndũ ũyũ mwarĩkia kũhĩtania rĩ na githĩ rĩu tikatambe yes na no wĩna advantage point nĩ ũyũ rĩu ũtarĩ kĩhiko-inĩ ũkwĩita tu ũkwĩita no mũtige tu wakĩrĩa maica ona reke ngwĩre ona angĩkorwo nĩ to the extent ya nĩ ndũgũ ona hangĩkorwo hatarĩ mwana rĩ akwĩre tu ndĩna recording nginya mbica ciaku kũrĩa twanacemania na marĩa twaneka ndĩnacio thimũ-inĩ acoke akorwo tu na o kanyamũ tu oete oro ũguo akorwo enako amwĩre Kenyambe ngũikĩrie for example nĩ ũkũbũrakĩmĩrwo akamwĩre wĩcirĩtie ũrĩa nawe ũkũmũraga nĩ ũkorwo arĩ anga tũnyamũ twaku no rĩhenagia mũrũme guo nginya ciringi 10 akamwĩre wĩcirĩtie ũrĩa onake egwĩka atĩrĩrĩ egũthiĩ chini ya baji chini ya wamba nĩ egwĩka atĩa nĩ gũkũrũmanga tũnyamũ nĩ gũkũrĩanga tũindo especially wĩ thĩinĩ wa kĩhiko wĩna gũkũ nja rĩ you are free bad te mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ areka atĩ nĩakũmbũra kĩmĩrwo anga nĩ ngwĩra boyfriend yakwa ngandũ aca no atĩ mũtumia especially to the ladies rĩu ũcio rĩu marĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmũteithania angĩũka kũnjũria ũrĩa gwĩkanio na ingĩmwĩra ndiũĩ ti ona ti ũguo kũringana na ũrĩa tũkĩiguana ũrĩa twĩragwo nĩ kĩrĩkanĩro rĩ ũcio ũrĩa githĩ ndarakĩingĩrire mbathi ĩrĩa ĩtagwo Hero Express Hero Express koguo rĩu ũcio kũrĩa agakorwo na hũri maraya aici magui itharia magakorwo me hamwe na magakonja they will be out of the realm rĩu no akũrĩa maica na gĩciko kĩrĩa kĩnene na nĩ arambĩte gũikara hero yake njega gũkũ thĩ ĩtondũ mũndũ angĩangia kwĩita rĩ kana erute muoyo no you see that blackmail it's something that will not even let you sleep ona kĩ you go into depression but ona ho rĩ kĩũria atĩrĩrĩ how do you sire 2 kids not even 1 kids with another man who are still married ona nĩ matũiguĩre tha anake aya naguku andũ aya naguku nja not necessarily ani mwanake no akorwo nĩ mũthuri wene ndari horo atumia ona mũndũ angĩkorwo ekĩte atĩa rĩ a man mũndũrũme rĩ agĩrĩirwo kũrera his own genes atangĩkorwo nĩ through choice agĩrĩirwo arere his own genes atangĩkorwo nĩ through his own choice no rĩu tuĩkĩte atĩ wamũcikithia ciana igĩrĩ gake nĩ kamwe no ũramũrerithia ciana ithatũ kamwe nĩko tu gake na ũrĩaga gwake ũkanyua gwake ũgakoma ũngĩmũkora na gũkũ akĩhoya kandarathi ona no wĩcirie nĩ kũrarĩra arararĩra nĩgetha ahote kũiga ciana iria wega na nĩ cia gacangiri ka mbĩndĩga agetaga tũ gacangiri ka mbĩndĩga mũgeiga kwĩna njangiri ciĩkũ irorũra thikũ ici ciĩna mbĩndĩga kwanja twĩri no ona niĩ rĩ
kwenda riri ano mekwenda metari mucemanio magerie kwaririria horo wa D&D uria kuguithio yes ikoragwo ihana ta consultation fee iheanagwo ndawa cia mukingo iheanagwo free emegukua guthira niguo metungumanire na guko ngikora mundu na guko njangi yake yake henanagia urecira mundu ucio mutumia ucio nigetha nginya he kwita kana kwiyuraga ri ureciria akinyitie we murumeha yes to ne ndu wa blackmail no aikai no hapana twakinya ni hau icio bia ndire thiti hau na kaka akamuirio mwire ri na ni ndoko gikamura ni muko kamenyekana itari kuo rugano rwakwa rwina my friend witagwo ng'ania najuko atuge magari ndingĩũraga odu nĩ gũkoraga like you never knew the consequences no nĩ wendo naguo koragwo hingo ĩyo ũmatĩte ũkorwo ũkĩona mũthuri ũcio ũkona atarĩ kanyamũ kangĩ ke nyũmba tarĩ nyamũ icio okorwo nĩ kũrĩ nyau nyũmba ũkona mũthuri waku ahana ũkamũtukanĩire na nyau ũciara ti gwĩka atĩ kwanja maita merĩ ruo rũu noragera ruo rwa mũndũ ũngĩ yes maita merĩ no nĩ rĩu mathĩna macio nginya thibitarĩ no mũrũme ũrakĩrĩha na ithe tiguo ndĩrakiuga yes that's demonic yeah demonic demonic maundu makire maundu makirite human understanding yes hau ngithia atia ruo maita meri na ni muthuri waku rihaga kire icio maundu macio muthani we nginya urathomithia ciana no urarihira urotikira expenses ciothe waima na kou kuria waima mwatigana na njangiri ya mindiga agokaningi agokomera ati guthikiriria mwana na ukaiga we skiza tu utawezi jua itho wa mwana oyo no nyina bwera mucukari mukirite hau mukibanga ethe nduramenya hatima akuigeire mutego ha ihau no it's becoming serious yes maundu maya na andu ni matekete maundu maya let me tell you uhoro ukonani na kigona ndakwiria muthenya ungi ndirakwira thiini wa 1000 ways to die marriage is supposed to be there agure ndu wa kuhika kana agure ndu wake kuhikania ndu wa kuhikania tondu cia agure ndu wake ndu wa kuhika ni tondu no ndu wa kugia ciana igiri na mu aca tondu no konda arari singo na guku njari uti mundu ngira ona mundu ni agia ciana ithatũ na guku njara mundu na timoiku ndangira kiurire mundu anake ucio nake ndanecira mundu ni oraga akauma kwa murume riume kwa murume kwa muthuri na riu ciana watiga ukiumire kaumire utakiumire kahe undu ungi ukiumire kiwe wauma no wauma umeshatoka kiria ngegia kuigua na kou ri we nduri hakuhi ucio utakiri hakuhi ugathi ukambia muturire ungi you start a new life umutigire ciana endi umutigire nerwo angigakinya kada kauga ni cia keri sawa na you see right now tondu utie kindu karateithika nakio umite ri igatingiuga ni kuri tukoma but how do you also do that Atorita rore turehire. Tire kindu tugita guthondeka ora kana guthukia. Safi basi.